Thutha wa munene wa borithi Douglas Kanja gwetererwo igooti-inĩ nĩguo acokie ciũria iria ithiũrũrũkĩirie ciĩko cia ũnyitani mĩgwate bũrũri-inĩ. Kwa rita rĩa kerĩ, Kanja ndaigana gũtĩa thamaji cia igoti kuona ndaigana gwĩkinyia. Kũringana na wakiri wake Paul Nyamundi, augĩte gĩtũmi kĩnene gĩa Kanja kwaga gwĩkinyia nĩ tondũ auma na mũcemanio wa bata wĩgiĩ ũgitĩri wa bũrũri na ũrĩa ũtangĩetereire ambe oke igoti-inĩ nĩguo acokie ciũria cia ũnyitani mĩgwate. My Lord, the IG is not here this morning, and the DCI is also not here this morning, because as they prepared for court this morning, an urgent security situation requiring their intervention arose. The orders were not that the respondents may be represented by any other party. The orders were they appear in person. Igũrũ wa ũguo nake Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen na mũnene wa DCI matigana gwĩkinyia, othe makiuga mauma na mĩcemanio ya bata ĩrakuruhania ũgitĩri wa bũrũri magĩtũma mawakiri ao nĩguo kũmarũgamĩrĩra. The CS for Interior, you can't trace the role of the CS, who is a policy provider in this matter. You look at NIS, a faceless animal being brought here. How does NIS, the body that deals with intelligence, becomes a subject matter on abductions? It has been conduct and becoming in this country that court orders are thought of as mere pieces of paper. On behalf of the Law Society of Kenya, we will not condone that culture. Mwena-inĩ wao mawakiri a Kanja makwendaga fairo cia anake atano arĩa marĩkĩtie kũrekereria ihingwo na ndurumeni ciothe irorererio kũrĩ Steve Mbisi ũrĩa ũtarĩ ũroneka, ihoya rĩrĩa rĩtũngirio ũregani mũnene nĩ athitangani makiuga hena bata ũthuthuria bara nginya wĩkwo wa nũ ũramanyitĩte mĩgwate na mararĩkũ. If it is investigations, the investigative authorities have had since July last year. They should be able, when they present themselves, to tell the court what exactly is happening in this country. And we still have, even if you say in the public domain, we know petitioners that are still missing, and we do not know their whereabouts. We must get answers today. At least that justice must be served to that extent. Kanja ahoete aheo thikũ 14 nĩguo ambĩke ũthuthuria wa ciĩko ici. Gũkũ agĩteithĩrĩrio nĩ riboti kuma kũrĩ anake atano arĩa maranyitĩtwo mĩgwate. Ihoya rĩrĩa rĩtĩkĩririo nĩ mũcirithania Bahati Mwamuye. Hearing of the application on Monday, 27th January 2025 at 9:30 a.m. Arĩa monekete manyitĩtwo mĩgwate me muoyo maratarĩria mĩnyamarĩko ĩrĩa magereire na mĩhehu, angĩ mĩĩrĩ yao ĩkĩoneka ĩna nguraro ĩtetwo gĩthaka, gũkũ angĩ ta Steve Mbisi matiramenyeka kũrĩa marĩ. Kĩũria kĩa nũ ũranyitana mĩgwate nginyagia rĩu gĩgĩtigwo gĩtarĩ na anja. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga o Wambui.